Mahujia. Mhubiri. Oh, sawa. Asante. Basi naomba tusimame. Tusimame kidogo tupatie gavana salimia wananchi. Tupatie gavana salimia wananchi. Chukueni mikono ndio huyo. Akikuja tu mbele kidogo. Tunaomba akuje mbele kidogo. Chukueni mikono tusalimie gavana ndio huyo. Asante sana. Basi DJ patie kihoso. Wapi makofi ya juu kidogo? Haya. Yes. Haya. Nemwakena ni gavana guka ni mukumwira karibu pio pio ona athuri aria marugamite na anake
Wai moko guo. Ne mwete. Sokia duda no sokia. Era gavana karibu. Na majority leader Kiambu mzima niwe Museke no MC wa ona kere tumwire ni wega yatiriri karibu hata wewe nenda kunengera muhutia getha karibu mchungaji. Amen, praise the Lord. Karibu sana gavana witu na majority leader MCA witu turenda kuhoya twire mwathani wega ni undu nigetha tukenerere mawiko make reme na ngofia ni wega tutie Ngai reke turute ngofia citu nigetha tuhoe. Baba mwega thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ni twagutia miaraho ya muthenya wa umuthi ni turagoca na tugakumia ritwa rĩaku na tukoiga ni wega. Thank you ni tondu wa muthenya mwathani wa ubangite na ukauthagathaga nigetha mwathani tukorwo hamwe na utongoria wa Kiambu hamwe na gavana witu na tongoria aria giothe makinyite. Mwathani ni turenda kwarika uwepo waku handu haha thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ thiini wa mũcemanio ũyũ Jehova Ngai. Twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kũririkanwo nĩwe Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Ritwa rĩaku rĩrogocwo Jehova, ritwa rĩaku rĩrokumio. Tũrahoya ũrũmwe witũ mwathani wĩikaro gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ kĩrĩria gũtũrathima na gũtwĩka wega. Thengio nĩ gũtũma tũririkanwo nĩ gavana witũ na nĩgetha oke na nĩgetha turehere maendeleo tandũ a Kiambu County. Nĩ tũracokia ngatho tũkĩhoera gavana witũ ũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani twahoya ũthiĩ na mbere na kũmũgitĩra, ũthiĩ na mbere na kũmwambararia, ũthiĩ na mbere na kũmũrĩra mbara ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai na arĩa menawe mwathani matihotagwo. Tũraririkana nginya MCA witũ ariwe majority leader wa bunge ya Kiambu Honorable Musheke, onake twamũtĩra kĩrathimo gĩaku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩria kũmwĩka wega Jehova, kĩrĩria kũmũtongoria arĩa mbere gũtongoria mwathani Karimoni Ward o hamwe na Kiambu yothe mwathani, kĩrĩria kũmwĩka wega. Twaiga moko-inĩ maku Jehova Ngai mwathani getha twane hamwe na ithuĩ. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega, twahoya gĩtagatĩ kĩega, no reke tũrĩkie wega Jehova na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia. Twaiga we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, we nĩwe wĩ kuo ũmũthĩ na we nĩwe ũgũtũũra. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twarona thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya mwathani ũmĩririkana ũmĩke wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagĩgũtĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen. Tutikĩhũrĩra mũtungatĩri rũĩ rwega. Ithuĩ tũtikwenda kũmũiga, tũkwenda kwĩhĩka na nĩ tũkwenda kũgweta nĩ atĩ gavana andũ aya othe gũkũ kwa Mheshimiwa Muceke maroiga gũthiĩ atĩa na atĩa me thutha waku. Ithe itiguo gũthiĩ atĩa na atĩa mwĩkĩ. He mũndũ ũraririe handũ na nĩ tũronire mtandao na TV-inĩ na kĩ, he mũndũ ũraririe handũ iyo arerirwo we icio tũheagwo nĩ gavana ngũkũ na ngũrwe nĩ tũĩ kũrĩa itũtwarĩte. Kana inĩ atĩa mbembe ĩyo tũheagwo, mũtĩ ũcio tũheagwo wa kũhanda ũmwe kana tũheo 5 tũhande nĩ tũĩ nĩkũ. Ithuĩ kĩu nĩ kĩoneki. Ithe andũ matiheagwo ndwano ũgathiĩ gwetha thamaki. Ithe gavana ti ndwano aratũhe. Ithe gũtirĩ mũndũ gũkua mĩtĩ athiĩ ahande. Githĩ njiarwo na njiarwo itikarĩa. Ithe gavana mũtigũtũra mũririkanaga. No rĩu kĩrĩa tũkũmũhoera nĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ, gavana we wathiĩ toro komaga toro no karota. Kana irĩ atĩa. Ithe ti wega aririkane twĩ thutha wa na no tũramũhoera. Njamba ĩno nĩ mũmĩendete. Ndĩroria atĩrĩ, njamba ĩno nĩ mũmĩendete biũ. Wega biũ. Koguo wĩra arute biũ. Gavana arute wĩra atarĩ na wasiwasi. Thengio ndĩroria atĩ Muceke nĩ mũmwendete. Ndũĩ nĩwe majority leader wa Kiambu yothe na nĩ aragia. Kwĩ hĩndĩ mũmwagaga TV-inĩ
haria gavana araria ni umwagaga tondu jameno ni raruta wira mwega neguo no kungithii uria kurathie ri ndui mwana ni akiumaga wanu agathie tu nataka nipatie gavana kwenda kuhoya muno nyihite muno kuri yuthi ukai kujeni wanarika Gen Z kujeni wanajijua kujeni hapa